na nä å ndå wa gå thiä na mbere na kwä rorera tabarä ra citå gå kå kwa njata TV na ngakä hoka nä å rathiä na mbere na gå gä kenera nä rä a kinya ihinda rä a tabarä ra ya nyå mba na mä gå nda na ä no nä yo tabarä ra ä rä a ngwä raga ä kå rehagä ra å menyo wa maå ndå matiganä te maå ndå mwanya mwanya makä gi å horo wa mä gå nda na maå ndå makä gi å horo wa manyå mba na må thenya wo mothe ningä no tå gä å kä te nä guo tå korwo tå gä kå rehera gä thomo kä a må themba mona na njä ya mwanya å måthä tå rakå rehera ä mwe kwa ä mwe na nä tå gåkorwo tå kä arä rä ria å horo wä giä må taratara wa å gai wa indo cia må kui nä o twä taga na njä ra ä ngä kana na rå thiomi rå ngä succession nä tå gåkorwo tå kä aranä ria na ataramu arä a matå genaire gå kå thä iniä wa studio nä guo makorwo magä tå tarä ria hihi nä maå ndå marä kå marå magä rä rwo thä iniä wa må taratara å yå hihi nä ha må ndå abatiä nä kå rora na njä ra ä rä kå kana na njä ra ä rä kå nä megå korwo magä tå tarä ria maå ndå maya na njä ra ndikä ru na no rå manä re hamwe na ithuä kå gerera 0701 17 17 17 nä tå kwamå kä ra ndå mä rä ri yaku no å korwo na kä å ria kä gä succession no å tå rie na ataramu arä a megå kå studio nä megå korwo magä cokia kä å ria kä u na njä ra ä gwete na ngakä må nyita å geni gå kå studio na nä ngå kä må he kanya o må ndå kahinda kanini agä tarä rie tagwo atä a na hihi maå ndå marä a agä kaga njiarirwo mwena wa gä thå ngå ri no ngacoka gä aka ndeithia ngathamä ra kå ndå weta å gä kå yå na rä u ndä ngai akä ndeithia mara marä a ndarutaga mbere agä akä hota kå meheria na akä he rå tha tondå nä ngai å kä heanaga rå tha rwa kå ndiå na kä ndå gä tagwo rä u ngä ndirwo na nä ho tuä twacemania na tawe na tå gakorwo nä a twhote kwanä rä ria hihi teo rena twari horo wa gä succession nä thengi må no na hihi no å gä tå tarä ria hanini å gä tagwo atä a naniä hamarä twa makwa njä tagwo James Mwangi na ndä må ira wa jesu atä nä akä honokanagia ngoragwo nyumä te kå rä a mwena wa ngoigwa Thika town na ngoragwo ndä na kambuni ä tagwo Jadoga Investments Limited as the director na å horo å yå nä gå gä kena tondå wa å kä heo chance ya må thenya å må thä na ngiuga ngä rä må thuri na ndä na må tumia na ndä na ciana igä rä å guo å ngä tarä ria å horo å yå nä ndä ramenya ngå kwaria na må thuri å gä kindä rä te na å kä å horo å yå wega thengi å må no nä thengi å mwä roreri wa njata TV otoguo wakä igua twä na Joseph kä oi gå kå na James Mwangi niä naniä njä tagwo Oscar Kimani wa ngå njiri tå kä ambä rä ria hihi no twende kå menya hanini å horo wä giä succession rä rä a tå rogwo å horo wä giä succession kana å gai wa indo nä atä tå rakorwo tå kä uga twambä rie na mbwana kä oi tå kä uga å gai wa indo må no indo iria itaragwo tarä cio indo ikä oneka ona må ikarä a tå ikaraga rä må no nä tuge mä gå nda tondå nä yo ä korwo ä ndiganä ro na nä cio ciätagwo å gai rä u gä kä ingä ra succession rä nä å gai å raingä ra thäinä inä wa hihi he må ndå wa å hurũkä te na nä atiga indo indo iria atiga rä itirä na kä ndå gä tagwo will yani ndarandä kä te angä heå kana ingä tigä rwo å tondå nä kä o gä kuä tikä rä atä å gagä kagurå ka rä rä u nä hakä rä mä taratara ä watho å kiugä te rå mä rä rwo nä getha ihote kå rå gamä rä rwo nä a matigwo na tå matigota gå tigwo atä marä aingä nä mekå rå gamä rä ra rä nä hakä rä watho kaå ndå å thiä te å gekä ra nä na njä rä ra ägeragwo rä mbere må cemanio wa mbere å koragwo wä inyuä mwatigwo tondå inyuä nä inyuä måä indo icio mwatigä rwo nä irä kå ä yo na mbere ya gå thiä gwä ta må thuri kana gå thiä gwä tagwa chief å rä a å horo wa indo nä må tigä rwo nä cia baba wanyu nä cia iwa mam sach onakwä ta companies nä mwä kambuni ä no inyuä måä nä kä mwatigä irwo må cemanio wa mbere nä inyuä må hå ndaga indo ici baba ndarä kä tie gwä ka atä a kå hurå ka mwakä menya å ndå wa mbere nä å rä kå nä njä rä rä a hurå kä re nayo nä rä kå ogoo kwä rä kå ndå ta thibitarä first you have to seek the death certificate tå thirikari ndä renda å ndå wa kandå atä nä akuire yonagio må ndå wayo tå må ndå å thenä wa thirikari through death certificate ä rä a må ndå agä rwo nä amä rå mä rä re hihi kå rä a må ndå ahurå kä ire nä megå gå teithia kå menya kå rä a å gä thiä woere death certificate woka nayo må kä rä må cia nä mwarä tie na må kerawa na maå ndå mothe å rä a må banganä te rä nä ho andå metana metaga andå a bamĩrĩ makoyana mbere watho wa bå rå ri thirikari yambä tie gwä sub chief kana gwä chief må gathiä å kuo må gakiua nä tuoka
ni amwe so that the dikali ndenda kutumira letwa chief tondu niwe umwe kuma mashinani muka kiba ni mwoka wakidu mwagira ki ehe tukoka ni oi tono kumwagira terigi body permit kone uhoro wanyu muno aki mwadekira marwa na marwa mwadekira kuandika ni ya kumuragia tundu mufaga nete ya tea no muruga mbeliri wa ito ishi ito yodo mutiki kari kome beneficia ni hale ya na hage administrator tunia akamwadekira olothe yothe ndirio ciothe mwina ki mbura uda murenda ugai wanyu uthie mau ni maroma na mambere makoragwo meho succession ini riu kumanagia na hau maromo mwandikirwo ni hari kwe kinya riu ringi na nirio uhoro wa guthi ringi ugo ni wigie igoti-ini hihi leke nyambe ngutinie hau hanini tutanathie igoti-ini twambe tuigue Bwana Mwangi uhoro wigie watho Bwana Kioi ni agweta uhoro wigie watho hari ugai wa indo hihi uhoro wigie watho umenyo waku ni uriku wigie watho na ugai wa indo wa mbere njambe njuge ati uhoro wa watho watho uria munene muno ni wa family tutathiete watho wa thirikari wa kuga indo ciothe ciagirirwo ni kugaywo watho ugaga mwana wothe uciarĩtwo ni uri utige uthiete ucio ni mukui ni ciagirirwo ni kugaywo ni andu othe siga naine angikorwo hatiari na mutaratara waigitwo ni ucio kwite akauganga nie guthi na kina ngani guthi na kina ngani guthi na kina ai ko ndandikite andu acio magirwo ni kugana indo icio kuri maiganaine othe no angikorwo ni hatigitwo mugambo na hakandikwo kindu kiandike gikauga uyu indo ici ni cio ciatigwo ngani agathie na kina ngani agathie na kina ngani agathie na kina no korwo ndu ahinyanagiriria tondu kuri andu magayagira andu ao no hena kiwenderero ni tondu hi mwana muna ni agwikite ona ukirega kumuhe no ngoro hatire maundu ta macio indo icio cioyagwo ikagayo ongoro hati atigitwo iyo ni twitaga will kana wendi wa mukui kana wandu wa ithe kana nyina wa andu aya na ngwenda kuga ucio ni guatho ria tukoro naguo wati egutigira no gikohe na mutumia mutumia ni the next niwe wa oyaga indo cia mukui aikorwo andu aya ngimatikinyetie miaka yako gaya na aikorwo matire maji ya kwihokerwo indo mo the next mundu uria wa ungicokerera nigetha aga indo icio na niwe ukoragwo ari administrator muno ni mutumia wa mukui na mangikorwo mari aingi othe magaikara thi makaiguanira hihi ni tugukorwo tugithie hau mangikorwo mari aingi na ni ugukorwo ugitutiritiria na njira ndikandikiru no tukiarĩria uhoro wĩgiĩ will Bwana Kioi will mũndũ akĩandĩka rĩ nĩ atĩa ũngĩmenya atĩ will ĩno nĩ nginyanĩru atĩ nginya nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ watho wa bũrũri we ũndũ wĩgiĩ will nĩ mwega mũno makĩria Mr. Oscar na will maita maingĩ kũringana na bũrũri tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ nĩ kũrĩ watho wa ona wandĩki wa will especially ni gatha dikanarehe rĩngĩ ngarari thutha ici gũtimũ ũtangĩhota kwandĩka ũndũ na hihi ũndũ ũrĩa andĩka rĩ gũthondekwo nĩ mũndũ ũngĩ o taguo rĩu ndũ ũrakorwo wĩ wega nĩ getha hangĩ na will mũndũ athiaga sort wakiri wakiri rĩ nĩ commissioner for oath kũu nĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho kwandĩka will ona kũmĩnyita kũmĩbaita watho-inĩ na yake nĩ njĩtĩkĩrĩku mũno tondũ rĩu ndacoka amĩrute we rĩ nĩ wĩtu wa mwena ũrĩa wandĩkagĩrwo wĩra iso neutral mũkui wahurũkire na mũtigĩrwo tondũ na maita maingĩ atigĩrwo matimenyaga ũhoro wa wĩra ĩkoragwo ĩ kĩ tarĩ so confidential nau na wakiri ĩmenyekaga mũico mũico wa maneno nĩgetha agĩkorwo toguo Mr. Mwangi auga hena andũ mena kĩ tũngwĩ tũgũitĩga indo-inĩ ekaũndũ gakoragwo kehania rimenya rĩa gũthia ona må tå rä te mwĩ ndũgũ mũno no twakinya nĩ ũgai-inĩ rĩ nĩ hagĩaga rĩu maũndũ maingĩ maranjia gå ka rĩu irwo yandĩkwo ndeka ya må ico må no babainĩ ikaraga akĩ aragia å thuru wakiri burani wao wa bamĩrĩ kana wake akauga må ngĩenda maå ndå maingĩ kå menya må kori au wakiri nĩho wakiri å kagĩ ra ĩhĩ ndĩ o mwĩ na kamĩtĩ ya mathiko mamo rĩngĩ må hå rũki kana cio må tigä rä rå te gå tå tiga akanjia kå rä andå tåirä kå no aciaria kå ringana na kä watho rä nä ciätĩkä rä kä te koguo nä rä tina kä mwe kä ega angä korwo ä tigä two thuru advocate no kwä wirå maita merä nä kå rä ngä ya må ciari na kwaria we
na ndwa anyu batogoturo ni Mr. Mwangi mugomanite hi kindu kina mugundo uyu ngobe uturu twa mici nyobe no ya guo noyo kiwatho ire twa gune nini ndikumirogo kenda odi kumirogo kenda ciathira mugakora muciari uriku ucio uria ningi akaji odi kumirogo kenda ningi agathi agacokera ciugo irio agacokera ciugo iria ndu mutino uria ukoragwo wiho he oro na kuringana matuku mara ningi turi ri oro e mutino muno kwa muhiano ne kuonienda gwetwo ndaigwa Mwangi mwana mwana wa nakenda na ni ona mogwe to inyuwa thene wa kwa wakiri ni wa dad amuje na chakwa ni shishi yo the ha hoguo no de gutira kwa niki kira to mwe to wakiri haria ndo ga description ya kwa ndi we kwa ya ri ure gutira fanga cio the kwa na thike to facha kiro ko ne gero e ga ko iki no ri no oro ni gutura muno ina mathina maingi tondu no igwa ni kindu we na ni honaga rugyo mile rwito ni tuli kuga ati ni kwatigirwo ki mugabo ni mugabo rokira ithwe ndu ngania ndu wahetwo kirage ya kirage Westland ru wiru ituragi na mathina ma mama mitheba na mitheba ndu kono njurio manene wa kwa thina wa matuko mara turai karari tutiyo ikara ta tene ndu mod moke ta magashe ya muno muturire ini kihoto kirage ko gikiega ni mundu tugo turaria tugathikiririo yona mundu mwinyi gukira uroraga akamuteithia kumenya atiriri matuku maria turiri baba kana mami eta andu aku utari murwaru no tekite undu tutigende tucia ki ciira turi ta uro ya miario atiri mwari wa gwetirwo ugwo rauga mami itu ukamuthaitha muciari ni gindu kimwareria ta indo cia kura gika atiri andu akumenyete kura cia kiumite etikira mugathigirwo yao thuru you advocate can advocate neki no they are very good to know the name you take muma wa kurugamirira thiri na ni gukorwa githina mbere na hihi gutwerethera no bwana Mwangi ni ukugwetete horo wegi mundu angikorwo ni ahiketie mutumi umwe kaneri like tobe tuwe in this case ate muthuri niwe wina indo niwe wina ringi kamugunda kanwe wina tunyumba akite handu twa gukomborithia na ni ahuruka na ringi ena mutumi umwe kanena atumia aige hihi tutanathie kuhuruka rohanini abo tutarerie mundu ena mutumia umwe ni ate hathiaga na ninge mundu angikorwo ringi ena makiria mutumia umwe hathiaga ate okay gweda kuga ogo we na mutumia umwe mutumia ucio nio indo ciaku ciothe we ni wahuruka undu uria mwega tondu twiragwo hari maundu nige ona ukigayagira mutumia he maundu matetikirikite kiwatho akro agaite maundu na kurihinyiririo tondu kuri atumia moyaga indo makauga giki kiari kiangania giki ni kiangania giki ni na wendo ariho undu ucio tondu ruriri rwito ni rwaigwa ruthiomi ruru wega meragwo na ciari aria mari muoyo na aria maragaya indo ciao ni wega gwikinya na kugaya indo ciaku toria a brother roiga ati indo ciothe cigirwo methaini irwo giki gigathi na ngania giki gigathi na ngania no mugai wa mbere wa indo cia mukui aiko ni mutumia umwe niwe utigagirwo indo icio aiko especially kana agikorwo ciana ici ngitikinyetie miaka ya kugaya gukorwo gutikinyanirie kahinda kau kuri ciana nini kuri ingenene magakirwo magakigairwo hindi imwe uguo ni cio yagwo ni mundu uria wagirirwo ni kuya indo icio aiko yange kuri na andu matakinyetie miaka ya kugairwo ni mutumia wa mukui kana wa mutigaire uguo akoya indo icio akaruga ari murugamiriri trusty ni murugamiriri wa indo cia mutigaire ari utonga wa ciana ciake agacigaira nake no ahigaire mwe kana akihuruka kuringana na magiguana igikorwo ni atumia eri kana atatu nio twitaga atu ya nyumba nene atumia nio muthuri mwene mucii nio atigite hihi auga gedo no na tongo twerwo ni a brother ati gutiri kindu ki ya kuga na kanua no matuko mirongo kenda iwe gatiganirio igacokererwo
no ngikorwo ni yakwandikwo iyo ni nginya hinderia ikandikwe ngi na atumia acio ni meragwo muno thirikari yendaga ti atumia riu magayagirwo tondu mundu atumia mwana wakorwo na ciana 10 uri ogi no akorwo na mwana omwe uri ogi ndagia ciana na ti kwenda gwake no ciana ici ciothe ni cia mukui uguo mundu uyu ukwite agayagira ciana tondu watho okorwo ni migunda kana manyumba ugikea mutumia uyu na mwana omwe ona tongo cio ringi ni wa milioni 10 ugukona mwana uyu mutumia uyu na mwana omwe no agikona ni atumia ni atumia ingi kindu kiria wagirio ni gwika ni umagaire kuringana na value kana na uigireku wa mbeca iria cirio kindu-ini kindu-ini no itikagayo na atumia tondu ciagayo na atumia umwe na ciana nyingire ngina nini thinogoka no no muhaka ikorwo yandikitwo na kana yagairwo andu othe makiiguaga na hagie mwira no bonage mwira ne thagi muno na tuthiete na mbere na kwario horo wegi succession kana ogai waido cia mukui dege arare na kamugunda kana hihi arakire na nyoba tuli na tara muguko studio tuna Joseph Kioina tuna James Mwangi ara maradi na mbere na gututhatha urira ndeto no igi ogai waido cia akui thi na mbere na kurumanira hamwe na ithwe kugera 07 01 17 17 17 gwa kahinda gaka tukwamba kuhurukoro hanini.